Kaunti ya Kirinyaga iria ni imwe ya kaunti iria ciĩ ngumo ya urimi wa kahua riu iri hatika-ini ya kuhitukwo ni kigina gia kugaciirithia urimi uyu thutha wa arimi amwe guthararia mucemanio wa ugai wa ciringi bilioni 3 iria irekereirio ni thirikari mwaka-ini uyu wa kigina kwarahura urimi uyu. Mucemanio uria waharĩrĩirio ni muikariri giti wa kamiti ya urimi wa kahua Profesa George ugithira riria arũgamire kwariria arimi aya. Maihũrĩtwo nĩ marakara arimi aya makiuga ndakoretwo agithikĩrĩria mawoni mao ma kugaciirithia urimi uyu. Akiaria arĩ taũni-inĩ ya Kirinyaga, munini wa ngavana kaunti-ini ya Kirinyaga Peter Ndambiriri ni atarĩirie giconoko giake akiuga arũgamĩrĩri a SACCO nĩo morĩtie arimi kuhamurithia kamiti ya Profesa akiongerera mucemanio uyu warongoreirie gucaria njira ya kugaya kigina giki kuri arimi. Uboro wa kahua ni ati ni turari na komiti iria yathurirwo ni president iria itongoretwe ni Profesa na irathiũrũrũka kaunti ciothe iria ikũragia kahua, na riria mokire Kirinyaga ni magire kwaria tondu andu aitu ni magire gutuika cooperative. Oho ni arongereire ati thirikari ya kaunti ya Kirinyaga iri mihango-ini ya gutigirira kamiti iyo ni yacemania na arimi aya niguo gucokia mubango wa kugaira arimi mbeca ici barabara-ini. Tutiari aware ona ithu tutiatuika involved in the process as the county government, na nikio ndirauga no twende ithuothe tukorwe twi inclusive nigetha gutigatuike kuri andu marathoma ciaca thiini wayo. Kona kaunti iria irigicĩirie Kirinyaga ni ciĩtĩkĩrĩte ithabu ria ugai wa kigina kuri arimi, munini wa ngavana augite gigukorwo ari giconoko kuri kaunti ya Kirinyaga arimi aya maga kũgũagũa niguo magunike. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa ni Kamau wa Ngugi.